Ikiwakika saa hizi kama hiyo inakuja. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ, maabitha borithi kuma mwena wa Kitengela nĩ maracũngĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũhamũrithia kĩhĩri kĩa andũ arĩa mataraheaga bathi ngari ya thima mwaki kũgera barabara-inĩ ĩyo. Shida pia hata wananchi, kitu nataka kuwaambia tu, wakati shida kitoka kama hii, mwache kifunga. Nyinyi si zimamoto, nyinyi si magari, munazuia gari mpaka ifike kuzima ile moto. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ, maugĩte ngari ya thima mwaki nĩ ĩrekinyirie ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire no nĩ ĩracokire kũnina maĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie kũhoya ũteithio kuma kũrĩ rũhonge rwa thima mwaki rwa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Zimamoto za hii moja ya Kajiado ilifika mapema, moto ikiwa kidogo, wakazimazima wakatuambia maji imeisha. So ilitoka all the way from a river. Ilikuwa late. Kuna kitu tuliokoa. Oho maabitha kuma kambuni-inĩ ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power nĩ marekinyirie narua ta ũrĩa kwahoteka kũhoria thitima mwena ũcio nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa mwaki ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Tũgĩthiĩ na mbere, nayo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ gũkorwo ĩkĩandĩka atarani makĩria thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩgetha kũrigĩrĩria thĩna wa mũrimũ wa meciria. Akĩaria hingo ya igongona rĩa kũhurũkia mwanake ũĩkaine ta Isaac Njagi kũrĩa mwena wa Tembere na ũrĩa wĩrĩga kwĩruta muoyo, Gavana Anne Waigũrũ augĩte atĩ he bata mũnene wa andũ gũkorwo makĩarĩrio kuona ciĩko cia andũ gũkorwo makĩruta muoyo nĩ ciongererekete na njĩra nene kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Thina wa meciria nĩguo ũcũngĩrĩirie kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩu thirikari ya kaunti ĩgĩetha njĩra makĩria cia kũhũrana thĩna ũyũ. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia Isaac Njagi Mũthii, ũrĩa ũrarĩ mũikari gĩtĩ wa gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi mwena wa Tebere na ũrĩa werutire muoyo, Gavana Anne Waigũrũ augĩte nĩ mathundũrĩte tabarĩra cia ũtarani mathibitarĩ-inĩ mothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akiuga nĩ megũkorwo makĩandĩka wĩra atarani makĩria nĩguo kwarĩria mũingĩ na makĩria arĩa marĩ na mathĩna. Ũhoro wa mental health nĩ mũraigua andũ nĩ mararĩrĩria mũno ũhoro wa mental health. Ona twina program twambĩrĩirie ya mental health as a county government. No program ĩyo ndĩngĩteithia mũndũ atagũteithio nĩ arĩa me hakuhĩ. Waigũrũ augĩte kũrĩ na wongerereku wa ciĩko cia arũme kwĩruta muoyo, kuona ingĩ matireyaria harĩ mathĩna marĩa maragerera marĩa maingĩ maraumana na mĩciĩ. Na kwoguo ona ithuĩ twĩ youth, especially young men, nĩ tũrona atumia na airĩtu hanini nĩ tũrona mta marahota. No the young boy, the boy child, ndĩrenda tũmũhoe ona mũkorwo mwĩrĩtwo mũkorwo arũme, mũndũ nĩ endaga gũikara na mũrata wake mũkaranĩria ũkamwĩra haha rĩ ndĩrona he haritũ. Mũnini wa gavana Gĩthanda wa Cira augĩte kanitha hamwe na honge ingĩ marĩ na itemi rĩa kũnyita nĩguo kũhũrana thĩna ũyũ wa meciria na njĩra ya kwarĩria andũ. Ithuothe ona makanitha ma-play part yayo nĩ ũndũ wa maũndũ kwĩraga andũ na moke counseling ona kũ kanitha-inĩ thĩinĩ na twĩtĩkĩre kwaragia maũndũ marĩa maratũraigua magĩtũtindĩka. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ angĩthiĩ kwarĩria ithuothe. Hairwo mũndũ ũngĩona nĩ kũhota gũthiĩ kũmwĩra maũndũ marĩa maragũthumbũra na mũkaria na ũgacoka ũkaigua nĩ wathirathira. Na kuona atĩ andũ aingĩ na makĩria arũme matikoretwo makĩyaria hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna, mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ amorĩtie kwĩyaria nĩguo kũhũrana thĩna ũyũ, ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Gathigiri Benson Ngahũ. Nduma yũkaga gũgĩkĩa. Nĩ ithuĩ ta tũrĩ Akristo nĩ tũmenyaga at the end of every day ũtheri no ũrĩoneka. Sawa sawa. Kwoguo reke tũkorwo na kĩrĩgĩrĩro na tũgatũraga tũna kĩrĩgĩrĩro tondũ nĩ njũĩ mũthenya no ũgakinya no ũtheri no ũkoneka. Mũndũ aikare mũtũrĩre ũrĩa ũkũhota. Okorwo ũrahota kũrĩa nyeni, rĩa nyeni. Okorwo nĩ ũrahota kũrĩa kanyama, rĩa kanyama. Wĩtĩkĩre gũikara mũtũrĩre ũrĩa ũrĩ na wĩikare wĩ comfortable na maisha nĩ magũtwagĩrĩra.
Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Nake munini wa president Rigathi wa Gachagua ni anyitanĩire na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na nigetha guteithĩrĩria famĩlĩ iria ciratongirio hathara nĩ mbura nene itũra-inĩ rĩa Nyakĩo mwena wa Kinangofu. Munini kana mutino ũyũ ũrĩa ũrahanĩkire thikũ igĩrĩ hĩtũku ũratigire andũ a mwena ũyũ mathũkangĩrio nyũmba ciao nĩ mabati gũkorwo makĩambũrũka thutha wa rũhuho rũnene hingo ya mbura ĩyo, oro ũndũ ũmwe na mahiũ mamwe gũkua na irio cia mĩgũnda gũkorwo cigĩthũkangio nĩ mbura ĩyo. Mbura ĩno ĩrĩa yaurire thikũ igĩrĩ hĩtũku yaumagarĩtio nĩ rũhuho rũnene rũrĩa rwatheririe nyũmba makĩria ma 20, kunanga mĩtĩ, kũraga mahiũ na gũthũkangia irio mĩgũnda-inĩ. Akĩaria thutha wa gũkinyia ũteithio wa irio, mĩrĩngĩti o ũndũ ũmwe na mĩkondoro, munini wa president Rigathi wa Gachagua augĩte no magũthiĩ na mbere na kũmakinyĩria ũteithio wa irio na indo ingĩ cia kĩmũthingi. Na rũhuho rũroka rũragera gũkũ opposite rũrambura nyũmba handũ na haha ũguo tũronaga mabati magerete igũrũ mũno. Nĩ witũ tũke tũteithĩrĩrie famĩlĩ icio 15. Nĩtiguo nĩndoka na mabati ma kũigana ma gwaka nyũmba ciao, ndamokĩra na matress matigakome nja, twoka na mĩrĩngĩti matikaigwe nĩ heho, twoka na indo cia kũruga na twamarehera irio mũcere na mboco na kĩrĩa kĩngĩ. Mwena-inĩ wake Gavana Kĩarie Badilisha augĩte famĩlĩ ici nĩ irabatara ũteithio wa naihenya amu matigĩtwo matarĩ na wĩikaro. Na witũ Moses Kĩarie Badilisha nĩ ageretie mũno nĩ ũndũ nĩ ararespondire na thua na acoka gũka na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao nĩgetha tuonera tũngĩteithia aikari aya a Nyakĩo nĩ ũndũ nĩ mahutĩtio nĩ kĩeha kĩnene tondũ ona mbura ĩrĩa yurĩte gũkũ matirĩ mamĩona. No mamũkĩrĩte ũteithio wa irio ũndũ ũmwe na nguo kugerera wabici ya mũmbunge mũtumia wa kaunti. Aikari aya nĩ matarĩirie hathara ĩrĩa mbura ĩno ĩcũngĩrĩirie ta kũmomora nyũmba ciao. Mbura ĩrĩa ĩrairie mũthenya wa ira nĩ ĩrarehire hathara nene na nĩ mbura ĩrokire kahinda kanini mũno, ĩratharia nyũmba na ciugũ cia ng'ombe ciothe, hathara na gũthũkangia indo nyingĩ. Ũrĩa tũrakĩgerirwo gũkũ rũhuho rũrarĩ rũnene mũno rũtarĩ tuona kuma rĩrĩa twaciarirwo. Nĩ makenereire ũteithio ũyũ ũrĩa mathiĩte na mbere na kwamũkĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Nao aikari a itura ria ubunge kana gicigo kia ubunge kia Roysambu ni matetete na ni kumana na gutharara kwa ugitiri na atumia makiuga ati gwa kahinda ka miaka 2 mihituku atumia ingi ni makoretwo magikuirira nyumba cia Airbnbs matongoretio ni Faith Mwaura na uria ni mutongoria wa gikundi gia kimwe kia atumia mwena uyu maugite ati matigukira ringi ciiko ici cigithiaga na mbere na kuhanika riu makiuria maabitha a borithi makorwo makigacirithia ugitiri. Oho ni rumonanitie kwaga kuiganira ane kumana na wendia wa njohi mukiruku uria ukoretwo ukihanikira nyumba-ini icio. Nitunagetio tugakinya mwiso ni madazi cirekwo guku gwitu na cirekwo ni andu mokite ti andu aguku tondu andu aguku turi andu mendanite muno na turi andu ega no turona andu marauma kwao kuria nja wa bururi magoka guku makahenereria iritu aitu magathie Airbnb icio makamahingĩrĩria kũu makamahe ndawa makamũraga. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũrage mũtumia ũrage mũirĩtu nĩ ũndũ wa kũmũgũrĩra njohi. Njohi nĩ kĩrĩu atĩ gĩtũmi kĩa kũraga mũndũ. Nĩ twarega ũhoro ũcio na tũraria twĩna kĩeha mũno. Nĩ tũroria ona Ministry of Interior, tũroria nginya Ministry of Immigration eno yogokorwo multi agency riu tondu uhoro uyu ni uragithie muno. Gutire hindi ungiuraga mundu na justify ati ni ararĩire mbia ciaku kana ni arekire ona. In our constitution everybody has a right to life. Either we muhiki kana we mundu wanja kana we mundu rume wena right ya guikara theno na bururi uyu. Na uria turugamite ha mbere ta anarika a Roysambu tugatire na turahoya thirikari take action na ihenya ya kunyita andu aya na kumarugamia igoti-ini na kuhiuhia masira mao. Hizi Airbnbs nimesikia fununu kunazo zina operate zinauza pombe. Hiyo nayo tutakataa. And I will forward this to the county bosses. Niwaambie Roysambu
we need to swing into action as soon as yesterday. Tuende tuingie kwa hizo BNBs na tufungishe all those joints zinauza pombe within those Airbnbs. Hiyo nao tumekataa. We do not license Airbnbs to sell alcohol. Tuthiite na mbere wega nayo sako ya atumia kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a na aria meriga gwaka nyumba hakuhe na university ya Murang'a riu mari hatika-ini ya gukorwo magitahwo ni fegi nao ni thutha wa kuremererwo ni kuriha runi rwa makiria ma ciringi milioni ingi nenge ciringi milioni 80. Atumia riu ni mokite hamwe na kuhoya thirikari ya kaunti na atongoria kumateithiriria gucokaniriria kigina giki kuona ni makoretwo makigerera morito na matingihota kuona mbeca icio kwa ihinda riri. Mweri-inĩ wa Gatumu mwaka-inĩ wa 2013 nĩguo atumia gũkũ Murang'a manyitanire na makiambĩrĩria mwako wa nyũmba ĩno kũrĩa maheirwo ngombo ya milioni 61 nĩ sako ĩmwe o gũkũ Murang'a. Na thutha wa kũrĩka kwa nyũmba ĩno ĩrĩa ĩgaĩtwo rumu 104 cia gũkomwo nĩ arutwo a university ya Murang'a mwaka-inĩ wa 2019 atumia mathekaga mageturũrĩra merekeire vengi kuona ni monganagia makiria ya ciringi 300,000 o mweri na makahota kuriha ngombo o kahora no murimu wa COVID-19 ukihura hoti bururi-ini na gikeno kia atumia aya gigikinya muthia. Na riu ri ni turireire vengi ya Amika na gatwereria penalty icio riu tugatigwo na runi rugamite ugu ni tugeretie muno makiria na twahota kuriha kanyu katona no riri milioni 80 niremereire. Njeri wa Waweru agitariria uria mageragia kwiyukiriria na mawira ma tenders kuma kuri thirikari ya hau kabere na guikia ihoya kuri thirikari ya riu o hamwe na atongoria kumahatura. Tungihoya thirikari itu na tuhoe munene witu wa cooperative ni tuiguaga gwe kundu ku wivagirwo mathiri kahua-ini ni tuiguaga kwana wivo mathiri ni twanaigua iganda citairia cia sukari na guku Western cigiukirio kamwaki gaka gakitio ni atumia a Murang'a ri aya marenda gwikuria ri minister witu wa cooperative gwitwo Bwana Cherugui tungikuhoya tu na wendo uririkane mutumia ucio wa Murang'a mutumia ucio munini muno ucio kioneki giake kiari kiega gia gukuria economy no kuma bottom up nigetha mutumia ucio arugame na ahote kunyitirira bururi. Matariirie ati atumia aya aria ni makiria ya 2,500 marutaga o mundu ciringi 10 o muthenya na mageretie kugiginyana rukarunda. Andu aitu mutioke tarore utengire na mundu ehewo auga ni jeheirwo mundu arauga ndi murwaru na tondu tukiri arwaru tuhana ta andu arwaru ri na nema ari akuru ti aingi mangikorwo makinyitie ciringi icio icio irendwo 40. Nyumba ni twambiriirie ni aremire ona tugukua tutarite ciana citu nicio twethagira na riu tugukua tumatige mena thina thirikari turamukaira muke. Mbeca iria citigarite kurihwo ngombo ni milioni 80 na iria cingirekererio ni ciguciara maciaro na murigo wa atumia aya kurituha ona makiria. Arutwo mariha hostel irehaga 400 maite ni tondu no matikaraga tondu ciana ni cia guikara igithamaga koguo mweri uyu mwacio ni ikinyagia 400 maite na mweri uyu ungi no ukore ni turoyo na 300 tondu ciana ni ithamire. Twina maithori maingi muno tuiguira na thirikari nene na nini na andu othe atongoria a Kenya wakigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Aya no tuthiite na mbere wega mohoro maria uramamukira ningi kuhitukira Facebook itu ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ya Gishimu Joseph, Twitter ni @Kameme TV Kenya na ni ngatho ni undu wa gutwarana hamwe na ithuĩ. Tugithie na mbere ni ati igoti rinene ria Embu ni riteanirie ihoya ria gikundi kimwe kia andu aria makoretwo magikara mugunda uria ukoretwo na cira gwa kahinda karaya wa thikimu ya Mwea gwenda makorwo magikuruhanio thiini wa cira uria handitwo ni gikundi kimwe kia athuri aria marauga mugunda uyu ni wao. Mucirithania Anthony Kaniaru wa igoti ria migunda augite ati ihoya ria aikari aya ritire na muthingi o wothe kuona tio ene mugunda ucio. Ngucanio ya mugunda wa eka 44 wa thikimu ya Mwea
ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda, gikundi kia athuri a ruriri rwa Ngome makiuga niyo ene mugunda uyu uria wegwatirwo no kigayano ni andu angi. Shira-ini uria uhanditwo igoti-ini ria migunda mwena wa Embu ni gikundi giki maugite kwa ihinda iraya makoretwo makihinyiriria thirikari kumacokeria mugunda uyu. Hao watu wanaitwa interested parties 250 na kwenda juu, hanja yao ni kukaa kule. Kwa hivyo wanaweza kwenda na waandike kitu kingine tukutane hapa, kwa sababu wanataka kundilip process ya koti ili kesi hii isikwishe, waendelee kukaa huko. Kuringana na mushirithania Anthony Kaniaru wa igoti ria migunda kaunti-ini ino, gikundi kia aikari aria moritio gukuruhanio shira-ini uyu matire na mithingi o yothe kuona tio ene shira uyu. Any interested party entertaining the notion or belief that they can join a case and ask for it to be struck out or dismissed is obviously laboring under serious misdirections in law. A preliminary objection should be hinged on admitted, unopposed, and or solid, incontrovertible facts. Itua riri ni riyukitio ni gikundi kia athuri aya makienda thirikari gutariria uria mugunda wao wegwatirwo ni andu angi. Sisi tuko na kesi na serikali, itupe shamba letu tugawie watu wetu na mpangilio yetu. Sasa wale wakapinga, wakasema shamba si letu na wako na usaidi wa kuonyesha shamba si letu, na sisi tukaandika majibu na uamuzi ndio ulikuwa wale wa leo. Sasa kesi yao imetupiliwa. Kuga tungevoya thirikari twire tuve security no twari 16 nitwathite kuvira andu kuu na twathie kuvira andu kuu andu cio makiri maekombora andu kuma sehemu cionthe cia thĩ tomena mbia nigetha guo marete andu marithia athuri tono athuri mativota kuvinyura niguo athuri matigatonye migunda ari oyo. Ona kuhanira uguo makiregana na riendekithia ria gutwithania shira uyu nja ya igoti ta uria County Commissioner Jack Obuo endekithitie hindi ya mushamanio wa baratha uria wiriga gutafanio. Mambo ya NDR si tunaielewa, alternative dispute resolutions, hata si tunaipenda, lakini lazima iwe sio serikali inatusuluhisha. Wale wanagombania Mwea wakae chini, ni wale wako Mwea wanagombania Mwea ndio watapata nafasi waone muhimu ya kukaa chini, si ati kusuluhiswa. Handũ-inĩ ha Kameme TV Gĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Tuthie na mbere na kumbanirira gwa takataka oro ũndũ ũmwe na gĩko kĩa mĩthemba ĩtiganĩte mũno makĩria thĩinĩ wa mataũni nĩ thĩna ũtarĩ ũrona anja nginyanĩru ya gũtũũra, na ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere rĩu na gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie, kuona ona gũtikoragwo na kũndũ kũngĩ gwa gũte gĩko gĩkĩ. No cemania na mwanake ũmwe ũretwo Daniel Nderitu ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 27 na ũrĩa ũrĩkĩtie gũthundũra ndoo cia kĩrĩu cia gũte gĩko na iria rĩu cirahũthĩra hinya wa solar na iria cithondeketwo makihũthĩra matigari ma indo iria cithũkĩte cia thitima. Muciĩ-inĩ kwa mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru tugacemania na Daniel Nderitu ũrĩa nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 27 na ũrĩa ũrĩkĩtie kĩara gĩake ũthundũri-inĩ wa indo itiganĩte. Ũthundũri wa mwanya wa Nderitu nĩ ũyũ wa handũ haha mwanya ha gũte gĩko arĩ ndoo ya mwanya ĩrĩa ĩrahũthĩra mũtambo wa solar na rĩngĩhũthĩka mĩciĩ-inĩ ona kana mataũni-inĩ matiganĩte. Zile vitu ambavyo unaweza kudump hapa, unaweza kudump anything solids, na pia kuna vitu ambavyo ni wet but sio maji. I can make a bigger one, ukitaka hata ya 10 kg, ukitaka hata ya 500 kg, a bigger one. This is just a concept. Kurigana na mwanake ũyũ rĩ thugunda rĩrĩ rĩakinyanĩirie kĩgeria kwa ũrarĩa marĩ na mawathe mathĩna ma gũte gĩko mataũni-inĩ. Hawa tunapata wanahangaika sana wakati anaenda kudump takataka pale kwa dustbin. Manake tulipata mingi zenye ziko kwa soko saizi ni zile za kukanyanga. Ukikanyanga ndio inafunguka. Assume hiyo mtu ako kwa wheelchair hana mguu, so atafanya aje? Nderitu agatarĩria indo iria ahũthĩraga gũthondeka mũtambo ũyũ. Hii mechanism nimeitengeneza kupitia vitu ambavyo zimedampiwa. Kuna vitu ambavyo za electronics, nilikuja na idea nikaona kuna vitu ambavyo zinadampiwa na za electronics. Unapata mtu radio yake imekuwa used, imekuwa old,
anaenda anaichukua na idump pale kwa dustbin. You see those kind of capacitors ziko na acid. Kuhuthika kwa ndo ici cia mwanya gukagwetwo ta undu ngiteithiriria ona kunyihia mirimo iria ngiumana na kuhutia giko gia ciara-ini barabara-ini. Inaweza sense anything, inaweza sense mkono, inaweza sense nguo. So in case huyo mtu amekuja karibu and you know mahali ambapo tumefika kwa ile world ambayo tunaishi in a world of don't touch, because there is many viruses, ziko coronavirus for instance here you can see ukiweka mkono at a distance inajifungua. Itanya inene ria uthunduri uyu ni gutigirira maria maturigiceirie ni magacirithio. Hii project ya kuokota hizi dump hizo vitu ambazo zimedampiwa, electronics zenye zimekuwa zimedampiwa, inasaidia pia kufanya environment yetu ikuwe clean. Nderitu no ambiririo thunduri ungi wa mwanya kuria ambiririe guthondeka mutambo wa guteithiriria aria mari na wathe wa kuigua gukira barabara-ini hatari gutungana na mitino. Hii bag iko na kamera. Hii kamera ina trace moving vehicles behind you. So ukiwa na hii bag ukiwa umebeba, unaona kuna moving, if at all kuna moving vehicle behind you, inakutumia SMS, is connected to the phone. This bag is connected to the phone. So ukipata alert kwa simu yako inakwambia there is something behind you, ita vibrate, or an alert come, ita vibrate. Ikivibrate, so unaona hiyo vibration, huyo mtu anaweza kosa kusikia sauti, lakini vibration atasikia, haezi kosa kusikia vibration. Yeah, in fact those people they are very active sana kwa vibration. Ona thengia ugi uyu wothe mwanake uyu gatariria ati ndari aingira thukuru ya guthomera maundu ta maya, undu ugitariria uhoti munene uria uri na mbeu njithi aingi. Si kufanya anything related with this. So mimi passion yangu inakuwa sana kwa electronics. So if kama naweza pata opportunity and another chance ya kufanya hizi vitu, ni perfect hizi vitu. Hadi ya Kameme TV detorako ni Bataru wa Mwagi. Na tuthie na mbere na irita njira imwe ya gukuria rondu mwe na gutigirira mathomo thiini wa thukuru cia moko kaunti-ini ya Laikipia ni ciakorwo cigikura ni ati thukuru kugerera thirikari ya kaunti ya Laikipia ni mamukirite indo citiganite kuma kuri ikundi citiganite. Hingo ya igongona ria gwekanirira ngirimiti na thirikari ya kaunti ya Laikipia agikundi gia St Martins, Governor Joshua Irogo ni eranire wirutiri wake na wa thirikari yake hari kunyitirira thukuru cia kothi cia moko. Nä kä gomano kä a monanio kä rä a kä raharä rä irio kä haro-inä kä a Rumuruti nä guo arutwo kuma thukuru itiganä te cia kothi cia moko kaunti-inä ya Laikipia mahote guthoma na gucenjania ũgĩ na meciria wa guthondeka na kuruta mawĩra matiganĩte. Nĩ igongona rĩrarĩ rĩa mwanya kuona mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩthoma kothi itiganĩte nĩ marahumbĩrwo thũmbĩ na angĩ maragĩa kanya ga kwaranĩria na igithia arĩa mangĩ methera mĩeke ya mawĩra. Ayuthi arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria gĩkeno kĩao kumana na kwĩgwatĩra mathomo maya. No njuge mũtũrĩre wa vocational wĩ sawa kwa mũyuthi ũrĩa ũrarigwo mũtũrĩre nĩ kwangĩroria juu vocational inasaidia kwa nĩ ĩrateithia mawĩra-inĩ maingĩ, nĩ ĩrateithia nginya mĩtũrĩre ya yuthi. Anthony Waigĩ kuma St Martins aroiga matacũkĩtie rĩciria rĩa gũcokanĩrĩria arutwo aya thukuru itiganĩte cia kothi cia moko nĩguo mahote kũgĩa na kanya ga gũkũrania na oho nĩguo magĩe na mweke mwega wa gũteithĩka kuma kũrĩ thirikari ya kaunti hamwe na andũ kĩũmbe. Mũbango ũkorwo ũkĩguna mbeũ njĩthĩ ya Laikipia tondũ twenda gũteithĩrĩria cukuru ici cia VTC kana iria cioĩkaine ta polytechnics kũgĩa na ũhotekeku wa kũhota kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩka kothi ici cia moko na kũhota kũmahe skills iria irendekana thoko-inĩ. Thutha wa gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya kaunti na gĩkundi gĩa St Martins, Gavana wa Laikipia Joshua Irogo nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa ayuthi aingĩ gũkorwo metĩkĩrĩte gũthoma kothi itiganĩte cia moko, uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Anthony Waigĩ kuma St Martins. Andũ aitũ ethĩ nĩ atĩ rekei tũtige gũikara kũrĩa mĩciĩ-inĩ, rekei tũke tũthome nĩ tondũ tekinoronjĩ rĩu ti rĩrĩa tũga village polytechnic kana polytechnic ta iria ingĩ nĩ ici nĩ advanced nĩ tondũ mũthenya o mũthenya twenda andũ a plumber, nĩ twenda masonry, nĩ twenda carpentry, nĩ twenda electricians na nĩyo twagĩte na njĩra nene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwe mamo nĩ kũthiĩ community-inĩ citũ kũmahe information
nigetha nundu wa gucenjia attitude ciao tondu community yo vocational training centers ni cia andu aria matari athomu no muthenya wa muthe ni tuona nginya students marikitie universities magicoka kuo nigetha magie kothi ici cia moko. Oho Irungu ni eranĩire gutura mieke ya mawira kuri ayuthi aria mararikia kothi itiganite cia moko amwe aingi marikaga uhuthiri-ini wa dawa cia kurevya kumana na wagi wa mieke ya kuonjorithia githomo kiao. Ni twarikanira ni tugukorwo tugithondeka showrooms na incubation centers every vocational training center ni tugukorwo tukimathondekera nigamba kagia na outlet ya indo iria ciothe irathondekerwo kuria handu-ini ya Kameme TV kuma Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia. Nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Aya nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawira na riboti ĩyo mũrũrũ wa Kameme TV nĩyo gũtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ mĩarahuko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mohoro mangĩ nĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ no kwa ndagĩka ĩno niĩ ngũkwendera mũthenya mwega tuma na Wangũi wa Mwangi mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko niĩ thikũ ciothe njĩtagwo Gĩcimũ. Ũgĩe na mũthenya mwega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ni ukoretwo ugicariria mwana waku college ndugathinike ringi mwandikithie Span Institute of Technology college ya kiriu iria ĩ mwena wa Murang'a County o hau Keno Town. Guku Span Institute of Technology mwana athomithagio akaheo technological skills akoima ari njorua ya kothi iria arathomera ukawiyandikithie riu January intakes irathie na mbere uthomere kothi ta business, plumbing, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Arutani ni qualified kuhetukira KTTC igeranio ni cia NEC macerere Keno Town hakuhi na Golden Palm Hotel kana uhure thimu 0708734848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Nimesota. Wena ifatari ya besha na duri kanya momo huko. Iga stress hivi. Shagura na bemo ya munyaka gatagate kana bemo ginyagi ithathatu utome kure 23656. No thake na shiringi 30. We hotane na shiringi milioni ici. Milioni igire irugamete ka. Odo muhotho nita kufushia kwa ritho. Shagura box ya munyaka gatagate ka ebwe ginyagi ithathatu utome kure 23656. No thake na shiringi 30. Milioni igire cituike ciaku. Hau. Quickbox 23656 yokete gogo kwamura oige mathina ma besha thi ori urathaka maita maingi noguo meke yaku ya gũikia mita igire muhuko irongerereka.
Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno.